unyite hau nomination cia kiama party primaries no mwaka ciĩkwo by 22nd of April. Yes. Koguo aria marenda guthie ciama no mwaka meherete riu aria me UDA marega me UDA na me thini wa Jubilee no mwaka makomo imete before then. Ona muno ti uguo. Yes. Ndakwira kiama gitu kwanza akono enda kurugama nakio no mwaka ukorwo umete ku umete ugoka by 4th of next month. Number 2 no akigwa register no mwaka ikona register of political parties by 26th of March. Koguo mundu wothe onawe uko akienda guthie na kuria no mwaka akorwo imete by 26th of March. Agiko kiama yake getera register hau ja office of the registrar niguo kene aneo hau. No akiona na kiama no kira matarathi kucigana ona. Now the tricky bit haha gatonya niho andu aria mateng'eria na kuria makwenda mamenye ni atiriri tondu ni aitu na ni turenda macoke na njira nene. Ciama cihetwo thikũ 10 to party primaries. Oiga party primaries kana nomination ni mweri 22 wa kana. Yes. Thikũ 10 tungicoka na thutha ni mweri 12. Mweri 12 wa kana ari niyo deadline ya kuga murahuthira formula ĩrĩkũ ya nomination. Ni kuorota andu kana ni gucagurwo ni andu aria akiama. Nona riu gikorwo ni wingiririe kuria. Yes. Kiama gitigakorwo kiugite gikahuthira formula ĩrĩkũ. Gikauga waingirire no kihingirwo na mĩrango na cabi giteo. Agreed. Hau niho ndeto ĩrĩ. Na nikiro ni andu mateng'era ma support mutaratara wa watho uyu urarehirwo ni Jubilee. Kiuria ni riri we ungihoka kiama kiria kira push nomination ciĩkwo na njira nene na njira njega na igaiga watho cenjie kana kiria kirambite kurega kiracoka kirateng'era ndagika ya mwisho kiriga anga watho ti mũru tondu ugitwĩtĩkĩrĩtie na hena caps. Koguo andu mamenye mekuhingĩrio mwena uria andu magacoka maige ni uyu na ndũrĩ ndũngĩka. Tondũ akorwo delegates iragĩtuĩka nĩcio igatagũra mũndũ rĩ delegates icio ciacagũrwo no mũndũ tuge ni andu 10 andu icio 10 gatonya megwĩka ũrĩa merwo ni mũmĩathi. Yes. Aya tutanarikia thutha wa mũcemanio wa Sagana nĩ kũratuĩka president atokorwo gĩthiũrũrũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kũratuĩka gwakorwo kwĩna mĩcemanio ya mũingĩ. No na mbere yo tukwamba guthie NDC ya kĩama Jubilee. Ũreciria Mount Kenya gũkũ kuhana atia? What do you expect in the next few days? Sabe tuge mũthiri mũno wa bũrũri gũkũ na nĩ arĩa yaririe na ndĩna hena expectations cia andũ. For the first time no kinya andũ maroka maingĩ utina maũndũ maingĩ rona tuthimo ũguo andũ mareka ũguo maũndũ marĩa araria ndara ti maraugaga ati agaki na kimakinyĩre andũ tondu representation ĩrĩa gũkwĩkĩrĩa andũ anini nĩ arenda andũ mamenye ũrĩa uga na hitho na ngwĩciria nĩ ciũria iria andũ magakorwo makĩũria nĩ gũcokia na nĩ kuga no mũno nĩ mwerekera Kenya region na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte one mũtaratara ũrĩa raguo na ndĩmwĩra gatonye ũngĩrora nyamũ nĩretwo 10 points ya Azimio ciothe nĩ maũndũ marĩa president yaragia ũhoro wamo. Waigua atĩ nyamũ ĩretwo Babacare nĩ nyamũ ĩretagwo nĩ universal health care. Rĩu gacoka escalate hanini gakorwo rĩu nĩ kĩrĩa ũhoro wa strength and devolution, ũhoro wa atumia mawĩra, ũhoro wa administrative continuity atĩ project irarĩho nĩ gũthiĩ na mbere ona president atarĩho kinya ĩrĩa ũtarona we tondũ we project ĩno ũtarona no nĩ prioritize nĩ thirikari na ĩgekĩrwo mũtaratara-inĩ. Mũndũ ũngĩ angĩũka nĩ kũmĩeheria kamĩeheria. Kwa maũndũ macio mothe nĩ mararũmanĩrĩra. Ngakiuga president haha rĩ to gũkĩra tu akaga nĩ ũyũ ni mundu uri aramenya maundu mari arari namo tondu niririkanaga ona rira igaga yangu 10 na ya mwingine 10 augite Jubilee ndingihingia maundu mari enda kuhingia na miaka 10 na ni mongerora he maundu maingi muno mekitwo no riu there is another aspect ya gucokia mbeca mihuko-ini ya andu iranindi gukorwo ikirorwo na njira nene muno na gucokia mbeca na mihuko-ini ya andu to ni gwetha mawira of course gwetha andu mawira na more importantly kuhuthiria andu murigo akon ni mathomo na free education akon ni universal health care wako no athi huthirio ngakiuga president ha kwaria kuria kwaria ri ucoke kurumiria NDC arauga turanyitanite moko turi andu eri we wahihinya guoko gatonye ndikana wana geithia mundu wa kuhihinya agagwe kama nagi ona he andu makoragwo mena kaubuthi kanini ukaigua gukunya kunyoka riu atiriri mundu uyu na gukuharahara ukarigwo mundu uyu kaeciria atia riu urekwo managi na andu matiramenya marona mugeithanitie marigwo go tundu tunini no ni ngeithi icio ciina tundu tutaragukenia na magiru magituka is extreme kuguo riu gakirekia guoko kuu kaiga atiriri batangeithanio thuothe
na tũtikinyitana moko tũrĩ ithuothe no tũngiuga rĩu twĩ Azimio la Umoja as a country na tucenjie logo tuge rĩu nĩ ndutura no bũrũri ũmwe nĩtwarĩtie mũthenya ũrĩa tarĩ kũrĩa Kamĩcukia no Antarctica ngũcia nĩ heho ndutura ĩyo ĩrepresentaga thayũ tweherie marangi mena maũndũ maingĩ twĩkĩre red tũrĩ andũ aritũ na andũ makorwo me focus na white is a sign of peace bũrũri mũgima na maũndũ mangĩ magĩũka of course katiba nĩ gũgĩcenjio na nĩ ganĩrwo NDC nĩ hanini tinkering with it kũrĩa kũratuĩka party leader no presidential candidate kakĩhe tũnini ũguo but bottom line NDC nĩ ĩkũhĩtũkia kĩama kĩa Jubilee gĩthiĩ gĩkaregister Azimio ĩta kĩama tondũ ciama iranyitana igĩrĩ kũrĩ register coalition political party ti Jubilee atĩthiĩ join Azimio nĩ Jubilee register Azimio tondũ Azimio nĩ itũ kĩrĩa gĩtĩratũma andũ mecirie Azimio nĩ mũndũ ũngĩ NDC na nĩ ũkaigua that is one of the resolutions to register Azimio as a coalition political party tukina partners arĩa akorwo nĩ ODM akorwo nĩ ciama iria igĩũka nĩ igũka but you must register that na mũneane instruments icio kana agreement icio at least itakĩte mũno mĩeri ĩna mbere ya gĩthurano rũngĩneana thutha ũcio no coalition ici ingĩ no ifomo thutha wa gĩthurano no ya coalition political party no ithondekirwo mĩeri na mbere ya gĩthurano ndĩra expect mũnene wa bũrũri agĩthiũrũka bũrũri-rĩ arathiĩ rĩu kuonania Jubilee ti gũkwĩra akuĩte ĩno Jubilee mũtaratara ũyũ ũrĩa ũngĩ na maũndũ ma mothe-rĩ tũngĩmarengera haha tũtuĩke tũtirĩ na mĩaka ĩngĩ tu ya 10 ya wathani na akorwo nĩ indirectly no twĩ thĩinĩ wa thirikari-rĩ na tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari-nĩ na mũtongoria wa bũrũri tũsupportete na andũ tucagũrĩte na kĩama kĩa Jubilee nĩguo magatũrũgamĩrĩra mbunge ya bũrũri na akĩririkania andũ nĩwonire formula ya Senate ĩrĩa rehete ya revenue ĩgĩtũgia nĩwonire BBI njaga mũno mbunge ciothe cia assembly na national assembly na senate nĩ ciahĩtũkire because we had people there mũtaratara ũcio no ũrĩthia maũndũ macio no marĩthia na mbere you need those people you need the right governance in place Azimio mũndũ wa Jubilee tondũ nĩ njĩraga andũ na nĩ twĩrĩte andũ gatonye tũtũbia tũrĩa waneyo tarĩu gwitũ twĩ na municipality 6 hĩndĩ tũraheagwo 2 billion under Kenya Urban Support Program kule Kiambu 2 billion is a lot of money county nyingĩ ona itikona development expenditure ya 2 billion ithu turaheo 2 billion tweganithie nacio twegeka maũndũ mabara na kĩ of course through the county government but a grant ĩgĩ to national government kwĩ maũndũ maingĩ ona conditional na unconditional grant iheanagwo nĩ thirikari ya bũrũri share ya thirikari ya bũrũri ĩkaruta tũnini ĩgĩkagĩrio ndugu county tondũ BBI ndĩakĩhĩtũkire hĩndĩ ona nĩ Ngai nĩarĩteithie hĩtũke-rĩ mũrarĩra na president friendly niguo muheo tu indo tu mwambatire ura yuga president nĩwe ndahe mumias bilioni ĩmwe mwĩkĩo kana ũrĩa ũngĩ it is not a coincidence president to guess wakareka ndarenda mũndũ atuĩke president arenda mũndũ ũgũka ateithie rũrĩrĩ ruru rwitũ ateithie region ĩno itũ a support andũ arĩa twĩnao na mĩtaratara ĩrĩa ĩho na gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta gĩcoka gatonye tikenda gwĩrira na tugaga gĩthũngũri kwarĩrami nyingĩ mũno hĩndĩ ya magũgũ yaimirwo support yo nini mũno igĩtuĩka rĩu thiaga bara ya tĩri wakora karami gatagati tigana president aje gũcoka let's be honest koguo tikuona maũndũ ma mareko matingĩcoka na thutha na mwana wakwa angĩkwĩra njũraga ona no ndirikanaga rĩrĩa atumia mahũragwo tondũ ndĩrehoka matihũragwo thaa ici no igua atumia makiuga njũraga ũndĩ no mũthuri mũgĩ ndatindaga agĩkũhũra rĩu akiuga njũraga ũndĩ wagacoka gaki no angĩkũraga rĩ nĩ gwathũka andũ aitũ matige kuga njũraga reke itũthiĩ tũtikwenda maũndũ maya andũ aitũ nĩ macokio marore hanini kabere na thutha mone kũrĩa tumĩte na mamenye gũthiĩ na mbere we need to be one people agreed thank you Wakiri asante sana he maũndũ maingĩ mũno ngona kwaria no nĩ ndona mathaa makwa matirajĩtĩkĩria ngwĩciria no gũikara ngĩgwethaga nĩ ngũgwetha thank you mũno ndĩna atongoria angĩ ngwĩciria nĩ mekwendaga gũtũgeithia no ndiũka ithaa nĩrajĩtĩkia aca ngomba gũcoka okorwo tũgeithio ndagĩka oro ĩmwe tu atongoria ũcio indo ingĩ na ihenya ũkĩo tũgeithie ndagĩka oro ĩmwe wahianyo o rĩngĩ ndĩrenda gũcoka kũrĩa thutha wa kĩndũ ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ nĩgetha ũtwĩkĩre maũndũ maigana ona no tũthomere mohoro tondũ ndĩrona thaa igĩrĩ kana thaa ithatũ nĩgũkinya ĩrakinya tigĩtie kĩndũ ndagĩka igĩrĩ ũguo no tũtaneka ũguo kwendaga tũgeithio nĩ mũheshimiwa wĩ haha onake atwĩre etagwo atĩa oimĩte kũ matanya make ma mũthenya wa mũthĩ kwenda atĩa yes kendo mamenye tũraria nao njĩtagwo Wanja kana wa Gĩcũngũmwa rĩu nĩ andũ moĩ mũno wa Gĩcũngũmwa
kuma kuria mũgũga Kabete. Yes. Ndĩgũkũ Sagana. Tukire guthikiriria chairman wa kĩama gĩakwa, president wa kĩama gĩakwa, makĩria mũno kũringana na horo wa nominations iria icoka cia Jubilee na ũrĩa tũkwendia kĩama gitũ. Okay. Yes. Kuria mũgũga we itanya. Ndĩna itanya ndũgamĩte MCA. Nĩndĩrarũgamĩte 2021. Okay. Kura iraga kũigana. Na thaa ici no ndũgamĩte. Okay. Na ndũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee. Okay. Kia chairman wakwa, president. Okay, koguo wina matanya ma kuigua president agitariria ndeto ya nomination. Ya nominations. Na maundu mariko bangihiyo tanyite kuigua mutongoria kia. Mũgũga ni aratwakira bara. Okay. Nairobi highway gwito. Na hene nge gwito shopping center Mũgũga Kiamba. Na hene nge yumite Wangige igoka gwito Mũgũga. Nicio riu turenda ona akiaragiriria uria ikurika kuringana na ihinda riria we atigitie. Okay. Na nitwendere hoka andu a Mũgũga haria aratwira tuikare nituguikara tondu angituhingica ithuĩ tutire tuona rami he kundu gwitagwo bara ya Kianda ungiahiteirie muciari tene waheagwo mugunda na kuu Kianda ona yagatonyera kuu kwa nyimigumo-ini kwa mbari yagatonye mwikagira kuria Kianda warema Kianda kiugo kana kiarambire arekira rami koguo aramba aria mahatirikite areka atia ko ithu andu a Mũgũga ni respect uria tukurwo ni chairman witu haria gutwira turugame iguru haria gutwira tuikare niho tuguikara kuri andu angi mongete makoigane uri ingiriro ria Mount Kenya acio moigite ri reke nyambe ngwire ithuĩ andu a Mũgũga tutingiuma nyumba ya mahiga twaikare nyumba ya ndoro taru ni mwana wakwa ni muthomu na akarikia nginya university. Okay. Ndamuheire githomo. Yes. Tondu na itangimuhe githomo nigetha agithukumire ndire kindu gikike atia ingikora mundu akihe mwana wakwa hurubaru atonye no tunarangire maguru tondu ucio rahe mwana wakwa hurubaru ake meruraya magithoma. Okay. Na marikia guthoma marahikia ciana cia itonga na mohiki mau mathie ndo magithio ni andu agwitu aria njiguaga makimoima thutha. Okay. Mucie ni uri mwene ona gwitu gwithagwo kwa mbari ya gicungumwa migunda itu tukigarura ta itu ithomaga gicungumwa na ndireka atia na reherire to ni akuire. Okay. No gutire mundu ungi angiuka igene wareka atia ona gwitu ni turari na by elections. Okay. Mũgũga. Yes. Na nginya onacio magiuka no andu a Mũgũga moigire mararugama na chairman witu tugithura Kithenji wa Mung'ara wari na kiama kia Jubilee. Ona thaa ici no respect tuguthura Jubilee. Okay. Ithuĩ Mount Kenya turathikiriria president baba ndangitute. Okay. Baba ndangituciara tute. Asa. Asante sana. Thengio twa kundithia mahinda mega na ndumiriri ya wendi mega kuria Mũgũga ugithii na mbere na gugitanya. Asante sana wa gicungumwa. Andu a Mũgũga mutikana kindekia. Okay.